Tho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũ subscribe na make sure atĩ notification yaku nĩ ĩraikara ĩrĩ on, na tũrathiĩ na mbere kwaria ndeto cia Muthoni wa Mukiri ũrĩa wakorwo akĩanĩrĩra a TV comeback akiuga to new beginnings mwaka ũyũ wa 2023. Muthoni wa Mukiri nĩ akorirwo agĩquit wĩra wa TV thutha wake kũruta wĩra na INOOROTV gwa kahinda kũrĩa athomaga mohoro, no rĩu arauga agĩcoka TV-inĩ ndagũcoka wĩra wa gũthoma mohoro kana wĩra ũramũtũma arie na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Auga gũcoka kũrutithania wĩra na TV ya KTN Home kũrĩa arĩrehaga gĩbindi gĩa The Skin Therapy Show. Hau mbere Muthoni wa Mukiri nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra other good news akiuga she's expecting she'll be a mom soon, na nĩ ũndũ nginya agĩka show ĩno kana premiere ya show ĩno ĩrĩa arauga ĩgũkorwo ĩkĩĩa kuma mweri 22 January ĩno nĩ ũkuona nĩ mũritũ, na tũrathiĩ na mbere kũmwendera all the very best mwaka ũyũ wa 2023. Ndũkariganĩrwo nĩ gũturn on notification yaku nĩguo hĩndĩ ciothe twa post video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra, na make sure nĩ wa subscribe. Ngũkinyia hau tucemanie in our next video.